Kaĩ. Ĩrarĩ no no rĩmwe nĩ twatũmirwo, nĩ atũtũmire na ngeithi. Ĩĩ, atĩ na atĩ ũgeithie mũndũ ũcio ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji. O ũguo tu. Nĩ atũtũmire na ngeithi kũrĩ we na kũrĩ Kamau. Na agĩtwĩra nĩ akenaga mũno. In fact, do you know, ona wabici yake akoragwo ekĩrĩte harĩa kuma rũcinĩ. Nĩguo nĩguo. Akoragwo ena Inoro na ena Citizen. Ah, na No twĩ ngoro yake Inoro-inĩ. Rĩu na nĩ aratwĩrire atwĩra niĩ nĩ mwĩna handũ hanene mũno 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 thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na nĩ mũthuri wĩhotorete biũ gũkorwo agĩthaitĩra na kũrũĩra rũrĩrĩ maũndũ-inĩ me mothe, kuma njohi, kũrĩ arũme. Rĩngĩ nĩ ũkũigua ararĩkia mĩcemanio thaa 7, thaa 8 cia ũtukũ, oikarĩte na athuri a Gĩkũyũ akĩenda kũigua nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ĩĩ, nayo crew ya rũcinĩ ĩtongoretio nĩ Brendan na Karanja rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩcoka hau ũrĩra deputy president atĩrĩrĩ, crew ya rũcinĩ ya Inoro rũcinĩ nĩ yamũgeithia. Ya, nĩ kamwe na arauga nĩ ekwenda twĩbange mũno tũthiĩ atuonie ũrĩa ng'ombe irĩmagwo. Aya, rĩu nĩ hĩndĩ woka raini ĩrĩa tũkwendaga. Na tiga nĩ mathaa ma kĩmũrĩ, tiga nĩ mathaa ma kĩmũrĩ tũngĩenda tũgĩthianga na mbere. Reke ngũtigĩre mwaro mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Asanti. Karibu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba ya wĩra, good morning. Nĩ wakĩigua Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩa arenda kũrara ngũĩ atĩ warĩ ho, warĩ ho, ndonire ngeithi ciarĩ oro ũguo. Angĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ ũtũmagwo ngeithi rĩ, niĩ ndatũmĩtwo ihana oro ũguo. O ũguo. Koguo wacirehire ũrarĩ cirehire o ũrĩa. No menya tũrĩ athuri. Airwo ũriũmage na ndĩrĩũka ndamras. Atwĩre anjanagĩria nao kuma rũcinĩ makĩingĩra. Ĩĩ. Ũhoro manjagie na ihoya. Ĩni. Ndariganĩrwo nĩ kwĩra Njoroge. Ĩĩ, makanjia na ihoya. Kwĩna mũthenya Kamau arathomire ithagumia, aratũmĩirwo nĩ mũndũ ũraiyĩrire rĩakwa ũtukũ. Rĩu Kamau akoretwo agĩtũmĩrwo mathagumia makwa ndathoma ũtukũ rĩ, andũ makoya makamũtũmĩra. Makamũtũmĩra rũcinĩ. Rĩu rũcinĩ. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha ma acknowledge nĩ kera waihũra na professor, rĩu Kamau amathomaga tarĩ o matũma. Koguo inyuĩ mũkoretwo mũkĩiyĩra ithagumia, mũthiĩ mũthome itha kĩrĩkanĩro nĩ kĩariĩ mũno, mũrute manyu. No nĩ wega ngwĩciria nĩ ũhoro ũcio wa ithagumia rĩaku rĩ, andũ makona aca rĩrĩ no nginyagia nginya rĩrĩthiĩ rũcinĩ. Ĩĩ, no nĩ ũhoro mũnene tũkenaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũkoragwo magĩtũthikĩrĩria ũtukũ. Ageithio nĩ professor, no twakĩna ndeto njega mũno hena irebeta twaroraga rĩandĩkĩtwo nĩ Professor Ngũgĩ wa Thiong'o. Ngũgĩ wa Nĩ Thiong'o. warĩona, nĩ wandũmĩire. Na nĩ twarĩthakĩire andũ. Kamera ona kwĩna korokoro nyingĩ cia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ, reke onao tũkamenyaga maũndũ marĩa mangĩ maragĩthiĩ na mbere, na mũno mũno nĩ ithagumia rĩa rĩa twauga nĩ ithagumia rĩa irebeta rĩandĩkĩirwo a Kĩrũgathu. He irebeta rĩu nĩ iritũ na ngwĩciria I think nĩ tũgũtũmĩra Brendan tũkorwo tũkĩrĩthaka. Nĩ irebeta iritũ mũno. Atĩ ndamwĩrire nĩ ngũthiĩ kũmũtahĩra na o kĩrĩa ndĩrĩtaha, atĩ ngĩkora areragwo nĩ mũrĩa ciothe ka hena rĩtwa aramwĩta. Nĩ mwaũra andũ. Mwaũra andũ. Na akondoria. Atĩ ngĩkora aikarĩte metha-inĩ arĩ wika, no kũrĩa ararĩa, nacio ciana ciake cikarĩte kũrĩa nja no kũrĩra irarĩra nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ngĩmũria, mwaũra andũ, nĩkĩ gĩgũtũma ũrĩe ciana ciaku igĩkwĩroragĩra? Agĩũkĩra na tha nyingĩ mũno akĩmathaitha, akĩmera, wũi, tigai kũrĩra mũkĩharaganagia magego, nĩ ngũkĩra thiĩ rũraya, thiĩ ngamũcarĩrie. Atĩ thiĩ ngamũcarĩrie nguo nĩ mĩtumba, atĩ tondũ nguo cia mũthũngũ itikũraga, anga ititarũkaga, anga itiĩkagwo anga atĩa. No itikũraga, anga ititarũkaga. Hena ndatũmĩra Brendan. Brendan no roire beta rĩu tũgĩthiaga na mbere ĩkorwo hihi no wone tũrĩthakenera Professor Ngugi. By the way twathomete mabuku mabuku maya kũrĩa Radio Inooro. He kĩbindi twetaga twĩna Professor na Koigi wa Mwere na Rĩkano na magetagwo Matha Ũgĩ. Matha Ũgĩ. Twathomete ibuku rĩa Shaitani Mũtharaba-inĩ. Nyahoro mũhenania wa thirikari. Etagwo The Government Inspector. The Government Inspector. Shaitani Mũtharaba-inĩ. Mũgũnda wa nyamũ, shamba la wanyama. Shamba la wanyama. Ngahika ndenda. Ngahika ndenda. Maũndũ macio mothe twathomete kũrĩa radio ya Inooro kĩbindi gĩa kũmatha ũgĩ. Jeremia 26 kamũhari ga 13. Jeremia 26 kamũhari ga 13 ĩrauga, rĩu garũrĩrai mĩthiĩre yanyu na ciĩko cianyu na mwathĩkĩre Jehova Ngai wanyu, nake Jehova nĩakwericũkwo aage kũrehe mwanangĩko ũcio amũgweteire. Amen. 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 Na no tũrathiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro kuma kũrĩa Thingira wa Iregi, kũrĩa nake President William Ruto ndagĩtarĩ gũkorwo akĩra thaini kĩndũ gĩgwĩtwo housing levy, na nĩkuo kũrĩa hau karaviconi-inĩ yaku kũu nĩ Thingira wa Iregi, nĩkuo President Dr. William Ruto agũkorwo agĩkĩra thaini ũhoro wĩgiĩ watho wa mwerũ wa manyũmba. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũcio kahinda gatarĩ kũnene. Njamba ya wĩra. Itananyita ũgeni nĩ ngwenda tu kwĩra mbeũ njĩthĩ arĩa tũkoretwo tũkĩarĩria Njenga twĩ nawe haha, a kĩrũma maragia ũhoro wĩgiĩ bottom up. Ũhoro wĩgiĩ Kenya content creators nĩ mekwambĩrĩria kũ monetize kuma posting ciao thĩinĩ wa Meta platforms, Facebook and Instagram kuma mweri wa ĩtandatũ. Tondũ ũtongoria wothe wa Meta, ũmenye Meta nĩyo ĩkoragwo ĩ the mother company ya Facebook na Instagram. Rĩu marakĩrĩthingira Iregi mũthenya wa ira nĩ maragĩcerete. Na kũratuĩka ona no ũrĩrĩhagwo content ĩyo Njenga, to nginya ũtũmagĩre credit card, no ũrĩhagwo nginya na M-Pesa. Nĩ kũhũthia wĩra mũno. Nĩ kũhũthia wĩra mũno. Na gwĩciria tũgwetha rĩrĩ, onakorwo itoĩ mũthuri ũcio nĩ aheirwo gĩtĩ. Itumbĩ nĩ aheirwo gĩtĩ? Nĩwe ũkoragwo arĩ CS wa Nga Communication? Wa nyamũ icio cia ICT. Rĩu uima haha rĩ, nĩguo ũikare kĩmũrĩrĩ, ngwamba gũtũma wĩra ũthiĩ ũmwĩre nĩ tũramwetha mwana ũcio tũronire Thingira Iregi rĩ, no twende onake oke atarĩrie mbeũ njĩthĩ. Itumbĩ. Tondũ ndakĩmuonire hau. Nĩkĩ nĩguo andũ ethĩ Njenga mamenye atĩ to kũrumana. Kana kwĩna andũ mareciria atĩ clout chasing nĩ ũhoro. No ũkorwo wĩna ndonire Joyce Gĩturo, ona Joyce Gĩturo ũrĩa twanakorwo nake gũkũ mena Jakes. Jakes nĩ mũriũ kana? Jakes nĩ mũriũ. Is an African mother. Akĩrera mũriũ. Na makauga ĩhĩ ona ndirĩ mũhiku. No a single mother akĩrera single mother a teenage. But clean content. Kambuni ĩramoire ĩramatwara holiday for 4 days. Nĩ ũndũ wa clean content. No ũthondeke ta rĩu rĩrĩa twarĩ nawe Sunday rĩ, is clean content. No igire atĩ no nginya atĩ ũcambie andũ wona mbica cia kĩrũgathuku atĩ nĩ ũrenda atĩ nĩ ũndũ wa cloud. Ona kambuni nĩ irarora maũndũ mamwe content ĩrĩa wĩnayo. Makarora makona tũtingĩenda gũtuĩka identified. Rĩu koguo nĩ no maũndũ maya. It's true. Twethe mũthuri ũcio wĩtagwo Dennis Itumbĩ ũmwĩre agĩũke tũkĩarie gũkũ. Ngũkinyia. Honorable Grace Nduta. Karibu sana. Asante. Nĩwe wĩtagwo City. City nĩ ndũ? City yarĩ nickname tene. Ndaheirwo ndĩ natharĩ. Na ũririkane mũndũ ũcio nĩ mwarimũ wa natharĩ kana nĩ andũ arĩa mwathomaga? Nĩ andũ arĩa marĩ hau igũrũ wakwa. Nĩ kwa hĩndĩ ĩyo gwathomagwo ibuku rĩa Grace Ogot. The river between. The river between. Na niĩ ndetagwo Grace. Na nĩ ndaragia gĩthũngũ mũno mũno ndĩ kanini. Fluently. So andũ magĩciria niĩ no nduĩke ta wĩ natharĩ na set book. Mũroka na marĩ high school because I was very sharp. Nĩ ndaragia fluent nao gĩthũngũ. That time ndĩ natharĩ nĩguo ibuku rĩu rĩathomagwo. The river and the source, I think. Makiuga gaka nĩ ta ka Grace Ogot. Ngĩthiĩ ũguo Ngũra ngũrĩte ũguo, ngiuga ngĩthiĩ Wanure, ngĩgũrĩrwo ka backpack, ka backpack, ka bag ũguo, ngiuga, "I am going to city." So andũ makiuga, "Ah, gaka nĩ gacity." Ngĩthiĩ ũguo nduĩkĩte gacity gacity, ndathiĩ ngĩkinya kĩndũ class 7, class 8, ngĩtuĩka rĩu composition ciakwa nĩcio irathomwo thukuru ta ithatũ ũguo. Ah, rĩtwa rĩu rĩgĩthiĩ rĩu the neighboring schools igĩthiĩ cimenyete kwĩ mũndũ wĩtagwo City. Unfortunately, ngĩthiĩ ngĩ attend the local secondary school, arĩa twarĩ nao primary tondũ twagĩkora secondary makiuga ũyũ wĩtagwo City. Rĩu rĩtwa rĩu rĩgĩthiĩ rĩkũrĩte. Currently rĩu nĩ ndĩrarĩkĩria kĩbandĩ-inĩ. Ala. Rĩu wĩtagwo- Brand. Ĩĩ, rĩu njĩtagwo Grace Nduta City. Ũra sign affidavit? Ĩĩ. Well done. Na we nĩwe Kanyenyainĩ MCA? Ĩĩ, nĩ niĩ MCA wa Kanyenyainĩ wa gũthurwo. Tondũ We ũndũ wa gũthukwo, wa ũndũ wa gũthukwo. Aca, ũndũ wa gũthurwo. Na wathurĩtwo hĩndĩ ya rĩ ya mbere? Kana Rĩrĩ nĩ nĩ rita rĩakwa ndwathurwo? rĩa mbere, nĩ rita rĩakwa. Ũra contest wĩ wiki? Ĩĩ. Na ũrathurwo, wathurirwo na UDA? Ĩĩ, ndĩrathurirwo na UDA. Oh. No Thĩinĩ wa Murang'a. ndiakĩrũgamĩte ndĩ wika, twarũgamĩte twĩ 13. Atumia aigana? Atumia erĩ. Ũgĩthuthuania arũme? Ĩĩ, Ngai akĩndeithia. Oh. Ngĩendia cera, ngĩendia manifesto. Na Ngai akĩnjiguĩra tha ngĩgĩthurwo. Nĩ ndĩmarũgamagĩrĩra rĩu kũrĩa mbunge-inĩ ya Murang'a County Assembly. Rĩu we nĩwe majority? Aca, nĩ niĩ ndũgamagĩrĩra andũ a Kanyenyainĩ. Oh, Ĩĩ. Ĩ county assembly ya Murang'a? Rĩrĩa speaker atarĩ kuo, I mean, I sit in the speakers panel. Koguo rĩrĩa speaker atarĩ kuo, nĩ niĩ ngoragwo ndĩ speaker. Ĩĩ, na ũgagĩ serve thĩinĩ wa kamĩtĩ irĩkũ? Kamĩtĩ ya health, ĩrĩa ndĩ very passionate nayo. Nĩ ngoragwo kamĩtĩ ya gĩthomo, nĩ ngoragwo kamĩtĩ ya bara, waki wa barabara, na nĩ ngoragwo kamĩtĩ ya implementation. Ĩ, kaĩ assembly mũndũ agĩkorwo na kamĩtĩ nyingĩ? Na selection. Oh. Ĩĩ. Okay. No Karibu. among icio, kamĩtĩ ĩrĩa nyendete mũno nĩ ya implementation. Implementation. Nĩgetha maũndũ mothe mario na meranĩrwo rĩ, kamĩtĩ ĩyo itũ nĩyo ĩmĩkaga sure atĩ maũndũ macio nĩ mahinga. Na my brother haha nĩ njũĩ nake nĩwe chair wa kamĩtĩ ĩyo kũrĩa kwao. Ĩĩ. Kwĩ kwana atĩa mũndũ wa kũrĩa Cinga? Kũhoro mũno. Kĩrũka wa thukũ. Mũrĩaga rũcinĩ. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Karibu. Na ndĩrarĩ kũrigwo kaigua ndĩroka ũkaumagara. Aca, nĩ ũrĩa rĩngĩ ndathiũ ndathiũ njĩra cia ũtegi. Njĩra cia ũtegi. Ona mũthuri ũyũ nĩ aranjokagia agagũcokia mũciĩ. Agakiuga he handũ ũgũtũmĩtwo. Ngakĩmenya no tũrĩkĩonana. Nĩ ma. Na mũthenya nĩ wagĩkĩa. Ngeithie eroreri aitũ mũno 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 makĩria arĩa me kũrĩa gwitũ Cinga, arĩa manjoketie kĩbindi gĩa kerĩ ta MCA wao, na Njenga ndĩmwĩraga haha na njamba ya wĩra gwitũ multi-party yothe gũtirĩ kanjũra kana MCA ũrĩa wacokio itĩna rĩa kerĩ. Nĩ niĩ mũndũ wa mbere na ũhoro ũcio ndiwoyaga na itherũ. Andũ acio nĩ makoragwo marĩ hakuhĩ mũno na ngoro yakwa na ti kwĩyugithia, ũcio nĩguo ũma. Koguo nĩ nyendaga kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria. Na mũngĩhe rũtha, no he mwanake wa harĩa haitũ harĩa Mũcarage wĩtagwo Michael wa Njohi wa Wanjũmbĩ, ũhurũkĩte, ngĩra bamĩrĩ yao pole. Mũtumia wĩtagwo Nyina Jack hau Kĩambarũ, na mwarimũ wĩtagwo Mũgereki, na mũmbunge wa gũkũ Embakasi Central, Mheshimiwa Major Donk, nake baba wao nĩ ahurũkĩte agathiĩ Pole. Kwaramithi, nake tũkamwĩra pole. Pole. Na nyina wa JJ, JJ nĩ mũrata witũ mũno makĩria, Bishop JJ. Mama wao nĩ ahurũkĩte na nĩ aramũrutĩire wĩra mũnene mũno. Acio othe na bamĩrĩ ingĩ ingĩkorwo igĩcakaya endwa ao. Nĩ wega kũmera pole. Kũrĩa gwitũ niĩ njĩragwo atĩ nyumaga coka thutha. Ĩĩ, nĩ coka nĩguo wonanagia kũrĩa kwĩna magongona kũrĩa gĩcagi-inĩ. Na ngauga hau ona nĩ marũnge hanini, coka nĩ nyonanagia harĩa ũgwĩka atĩa? Ũgũitwo. Ũgũitwo. Tondũ andũ acio nĩ andũ akwa na kĩeha kĩao nĩ kĩeha gĩakwa, gĩkeno kĩao nĩ gĩkeno gĩakwa. Na nĩkĩo kuona kwĩragwo mwana ũrĩ kĩo ndagamũthambia. Nĩma. President na mũnini wake maraumire o maũndũ-inĩ mao maramatiga maroka ũcinga. Marauga mwanake ũyũ watinda watũra tũnyitĩte mbaru ũguo ĩ, nĩkĩ maendeleo marĩkũ gũkũ? Rĩu mũrandi wĩ hau wa maĩ wa Shangashisha ũrathiaga to gũkua maroka maraũriũkia. Cukuru citũ hau Shinga Boys, Shinga Girls na Mũcerage Secondary maratũhe kĩgĩna. Kana hau karwaru twamera ũhoro ũcio, president akĩndigĩra nuthu mirioni nengere family ĩyo. Eh? Deputy president nake kũmotivate ciana cukuru icio ithatũ akĩndigĩra 600,000 cash, nĩgetha mũkamenyaga ndĩ mũndũ mwĩhokeku mũno. Cash ndakĩirwo 1,100,000 na ndũngĩigua ciurĩtio na ndururu na ti kwĩgana, no nĩ rĩu accountability na transparency no nginya ĩgagĩkorwo ho. Na icera rĩu nĩ rĩratũkenirie mũno, tondũ nginya bara cia kũrĩa gwitũ cinga iria ciothe iratigĩtwo, ta bara ya gũthiĩ Kagica ĩrĩ hau, bara ĩrĩ harĩa ya Mairo, bara ĩrĩ harĩa ya gũthiĩ Gĩtũndũ, bara ĩrĩ hau ya gũthiĩ na kĩnũ gũthiĩ ona kũrĩa Rũrũgũti. President arauga bara icio contractors macoke site na macirĩ na macirĩkie. Thibitarĩ ĩrĩ hau ya Othaya, ĩrĩa ĩrĩ ya region. Ĩĩ, nĩ ĩrateithia andũ. Kũrĩ na tũmathĩna, no rĩu tondũ tũmĩmũrĩkĩte mũno rĩ. Ona tiga gũthiĩ ngatĩrĩro, tũtirĩ a Nyĩrĩ. Na Njenga nĩ arokire Nyĩrĩ. Njuge kaũndũ kana ndige? Uga. Ngwendaga kũgĩra Grace kau, no ndikũmũgweta. Andũ othe aya mendaga atĩa? Ĩ tondũ rĩrĩ, Njenga, nĩ ũru mũno gũkorwo kwĩna thibitarĩ ĩragwo atĩ Kamũrĩ nĩwe ũrũgamĩrĩire. Ndagĩtarĩ mũrata wakwa ENT Kamũrĩ, mũrata witũ nawe kũrĩa Othaya. No andũ othe aya nĩ manegenaga nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩyo. Ĩkerwo ĩhĩ ngavana wanyu anga nĩ amĩneanire ĩrũgamĩrĩrwo nĩ Kenyatta National Hospital. Rĩu rĩ, nĩ ĩteithagia andũ tondũ hena Njenga thibitarĩ ĩyo irigainie na, ta twĩre hena thibitarĩ ya Othaya ya level 4. Ya level 4 ĩyo nayo nĩ level kĩ? Level 6. Adjacent. Ĩtiguo actually iriganĩtie, anga umaga kĩhingo kĩu ũgathiĩ gĩkĩ kĩngĩ. Nĩguo, ona nĩ kĩhingo kĩmwe. Nĩ kĩhingo kĩmwe. Ũkaingĩra level 6, ũgathiĩ harĩa mbere level 4. No nĩ kũra kwĩna mũndũ ũtekũingĩra level 6 akaingĩra level 4. Yes. Andũ othe aya mendaga atĩ ũhoro wa thibitarĩ ĩyo? Thibitarĩ ĩyo rĩ, tondũ niĩ ndarĩ kuo na niĩ ngwĩraga njamba ya wĩra, ndathurirwo official wa DP ndĩna mĩaka 19. Koguo mũthee agĩũka kwambia thibitarĩ ĩyo tũkĩrĩ o system-inĩ icio. Warĩ ũhoro wa Kĩbakĩ? Ĩ, Kĩbakĩ, mũthee Kĩbakĩ, na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũmũhurukia wega. Mũthee Kĩbakĩ augaga atĩrĩrĩ, thibitarĩ ĩyo of course no ende ĩteithie region ĩyo yothe, no reason atamĩtwarire Nyahururu kana Laikipia kana Marsabit, tondũ andũ arĩa makĩrĩ region ĩyo yothe maumaga kũu magagĩũka rĩ, reason atamĩtwarire kũu kũngĩ rĩ, ona ĩrĩ ya region rĩ, augaga thibitarĩ ĩyo ĩgĩteithia area ĩyo ĩngĩ yothe na Murang'a, yambe ĩteithie andũ arĩa maramũthurĩte mĩaka mĩrongo igana ĩna. Rĩu araria e president? Rĩu hingo araria arĩ rĩu harĩa aramĩũka kũmĩambĩrĩria. Unfortunately, tiga ona nĩ rĩu ndĩrona maũndũ marenda gũci, tondũ ta rĩu thibitarĩ nĩ tũmĩtĩirie macini cia MRI, cia CT scan, rĩu nĩ tũhoete ĩkĩrwo lift, nĩ tũhoete heo ambulances igĩrĩ. Tiga nĩ rĩu tũrambia gũcokia maũndũ, nĩ ĩrathiĩte ũru mũno, no ona rĩu nĩ tũrenda maũndũ mamwe macenjie, tondũ ta rĩu rĩ, ta rĩu he mwanake ũmwe hau wĩtagwo Maina atwarĩtwo hau ndũĩ ũrĩa njohi ũrĩa waigua deputy president ũkĩmũ support mũno ũhoro ũcio wa njohi, agatwarwo hau nĩ ũndũ nĩ ararĩo nĩ nda. Mwanake ũcio nyina magĩcoka gũcoka rĩ, arĩ munĩku guoko, arĩ munĩku kũgũrũ. Atete. Yes, ndĩrauga ũguo. Mũndũ ũkũrĩagwo nĩ nda. Mũndũ ũkũrĩagwo nĩ nda. Rĩu to make it worse, na nĩ ndĩratũmĩire ndagĩtarĩ Kamũrĩ message ĩyo na itarĩ mũkenu. To make it worse, nyina na nĩ single mother, akerwo mbeca cia kũmũrigita, erirwo atĩ anga nĩ kũgwa agũire kuma igũrũ akĩgwa. Rĩu akiuma gĩtanda igũrũ. Akiuma atĩ anga ngoroba igũrũ. Ngoroba? Ĩĩ, no korwo nĩ ngoroba-inĩ aumĩte rĩ, nĩ gũkua angĩakuire. Na ningĩ ndũngiuma igũrũ unĩke guoko gũkũ na kũgũrũ gũkũ different, ũngiunĩka mwena ũmwe. Rĩu mũtumia ũcio oka anjĩra arerwo nĩwe ũkũrĩha kũu mwanake ũcio ararigitwo. Ndĩratũmĩire thibitarĩ. Warĩ ũhoro wa level 4 kana rĩu? Level 6. Okay. Ndĩramwĩra niĩ ndikwenda tũgĩe mbara nao, na tũkoretwo tũkĩma support mũno. Nyina wa mwanake ũcio aranjĩrire we ndakwenda kũbuata kana kũgĩa na cira na thibitarĩ, marekie mwana wake akamũtumbererie mũciĩ. Rĩu rĩ, thibitarĩ makĩagĩrĩire na ndagĩtarĩ Kamũrĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ onaga kĩbindi gĩkĩ, manengere mũtumia ũcio mwana wake, tũtikenjanĩre mũno, tondũ tũkwenda tũrũe mbara ĩyo tũrĩ kũrĩa thĩinĩ, nĩgetha tũcoke tũcoke na thutha wa hema tũranie. Mũndũ arehetwo akĩrĩo nĩ nda thibitarĩ rĩ, nĩkĩ gwathire? No mangĩthiĩ na mbere na kũiga mwanake ũcio hau. Makiugaga atĩ nyina no nginya arĩhe. Ararĩhio kĩ? Ĩ kũu mwanake agĩthondeketwo guoko kũu kunĩku. Wauga atĩrĩrĩ, arehwo nĩ ũndũ wa kũrwara. Kũrwara nda. Aunĩkĩra thibitarĩ. Aunĩkĩra thibitarĩ. Acoke nyina arĩhio. Erwo nĩwe ũkũrĩha. We cannot live like that. Tũtingĩtĩkĩra. Na niĩ Njenga. So management rĩ yugĩte atĩa? Arĩhe. Na niĩ ngauga ndangĩrĩha. Rĩu Wamũrĩhia e thibitarĩ. E thibitarĩ. Nĩ detained. Ĩĩ hau nĩ ũndũ wa mbeca icio. Na niĩ ngamera maramwĩra arĩhe 150,000. Mũtumia ũyũ ũtarahota nginya kwĩhe irio. Ngamera niĩ nyendaga gwĩka ũrĩa Ngai angĩenda ngorwo ngĩka. Na Ngai atwĩraga ta wĩkĩre kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu mũtumia ũcio aneo mwana wake, kwaga ũguo rĩu ona nĩ ngũkĩandĩkĩra minister officially. You see? Yes. Nĩnjũĩ Thank you. mũthuri ti Ian Kamore. Yes. Tondũ no mũrata witũ. Tigĩrĩkaine mũnene kuma Njenga ndirĩ ndona Ian Kamore kuma atuĩka CEO wa na ndiramenya nĩkĩ arata aitũ gathiaga ũguo. Kuma mũthuri ũcio ndirĩ tũtuĩkĩtwo na no nĩwakĩigua inegene rĩrĩa rĩ kũrĩa Othaya nĩ wega hihi ũkĩrore tondũ ĩ rungu rwa Kenyatta National Hospital. Na rĩngĩ njega tondũ wa kũ recognize atumia rĩ, GSC nĩ appointire Frida Boyani Mokaya tarĩ we Chief Registrar of the Judiciary harĩ term ya mĩaka ĩtano na ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ Chief Justice Martha Koome. Nĩ wega rĩrĩa tũkuona atumia aitũ magĩthiĩ matũgĩrĩte mũno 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 mũno, tũgacokia ngatho na tũgathiĩ na mbere na kũririkana bamĩrĩ iria ciothe ciana ciao irakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa Kenyatta University. Nĩ ciana ndĩrerwo nĩ 11, na pole pole sana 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 kũrĩ bamĩrĩ icio, kũrĩ fraternity yothe ya University wa Kenyatta, poleni sana, nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmũhoera. Kwa kahinda gaka rĩ, ũndũ ũrĩa mũnene mũno, mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ na Deputy President na tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo njohi njũragani. Na ta rĩu nĩ ndĩrona kũrĩa mwena wa Njororok, andũ a kũu, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Kangi nĩ aranjĩra andũ a kũu moete mathĩgĩ magĩthiĩ makĩhingaga irabu. Irabu irahingĩtwo no tondũ marũa nĩ macokeirio na makerwo kei marũa manyu, cokai wĩra-inĩ wanyu. Rĩu andũ nĩo moete ikinya rĩrĩ rĩa gũthiĩ makĩhingaga. Na twĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrenda mũno kwanja kwamba kũmenya ũhoro wa kaunti ya Murang'a. Kaunti ya Murang'a njohi ĩno njũragani twĩragwo kũu nĩkuo yambaga gũka kũcamĩrwo, kambe ĩgacamwo, yoraga igana igana ũna, ũngongerera tũmaĩ, ĩhana atĩa rĩu, rĩu nĩ njega. Mũreka atĩa kũhũrana na ũhoro ũyũ wa njohi ici njũragani? Thengiũ mũno Njenga, na mũthuri ũyũ mũrata wakwa ndekũhete mweke wa kũgeithia andũ a Kanyenya-inĩ. Ĩĩ pole pole pole, amba ũmageithie tondũ ũngiuma gũkũ ũtarĩ ũrakinyia ngeithi nĩ ngũkorwo hĩtĩtie mũno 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 mũno. Na ngĩoe mweke ũyũ ndĩkĩmageithie mũno mũno andũ a Kanyenya-inĩ kuma kũrĩa Icici gwitũ nginya Gatang'ara kũrĩa wondi ikinyĩte na Gĩtũgũ, ndĩmageithie na ndĩmere nĩ ngenaga mũno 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 tondũ andũ aitũ nĩ mwanjĩkire wega nĩ tondũ wa kũhe mweke wa kũmũrũgamagĩrĩra mbunge-inĩ. Wĩra ũcio nĩ ndutaga na ndutaga ndĩmendete mũno mũno na ndĩnyihĩtie na ngahoya Ngai anyũmbĩre ngoro ya kwĩnyihia makĩria na kũmwĩtigĩra. Oho agĩkĩre kanua gakwa favor nĩgetha ndametĩria indo kũrĩa ndametĩria cigakĩoneka na igakinya cirĩ o ng'ima. Niĩ nditagagĩria njĩra na nĩ moĩ na nĩ tũthiĩte na mbere kũrutithania wĩra nao mũno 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 na ndĩkĩrĩ muoneki ndũraga kũu onani kũu maũndũ-inĩ Kĩrurĩ harĩa Icicĩ ngoragwo oro kũu na nĩ tũnyitanagĩra maũndũ-inĩ maingĩ na tũgũthiĩ na mbere na kũnyitana na kwendana. Njoke wa kerĩ itanaria ũhoro wa njohi, njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnjĩta tabarĩra ĩno na kũnjĩta platform ĩmwe na mentor wakwa. Mũthuri ũyũ nĩwe mentor wakwa. Rĩrĩa ndeciririe nĩ ngũrũgama, mheshimiwa akĩrũga. Yaani matikanjoyage ũguo. Ũguo. Tondũ athurĩtwo mbere yakwa. Rĩrĩa ndeciririe nĩ ngũrũgama, kaĩ mwatheka? Ndathire ngĩmũkora ngĩmũria. Ũkĩmentwo nĩ kĩrũga. Imagine. Ngĩmũria kĩũria kĩarĩ funny mũno, no nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndirikanaga ũrĩa ndamũririe. Na ndiũĩ kana we nĩ aririkanaga. Rĩu mũndũ abataraga mbeca cigana kũrũgama? Na nĩ aheire anja njega mũno anjĩra it's not about money. It's about the vision you have. Kana nĩ ũkũhota kwĩyaria wega, kana nĩ ũkũhota kwarĩria andũ. Kĩnjĩra articulate your issues very well, na thiĩ kũrĩ andũ nĩ megũkũhe kura. Na nĩ akenire mũno na akĩra ndiũĩ kana nĩ egũkiuga ũguo na nĩ ndakĩingĩra. So thank you Ndakenire, for ndauga. giving me a platform with my mentor. Karibu. Na nĩ ngũhete gĩtĩo mũno mũthuri. sana, karibu And I sana. wish you all the best. Karibu sana. Ah, Bwana Njenga nĩ wanjũria ũhoro wa njohi. Na nĩ ma njohi ĩyo njũragani ah, ĩhana kĩng'ũki ĩhana ta mũrimũ ũrĩa ũrarĩ kuo wa COVID ũrathirire tondũ ũrarũma kũrũma kũrũma na kũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩ gũkoretwo na ikuũ cia andũ ah, na rĩmwe mĩtugo nginya mĩũru ũkaigua kwĩ mũndũ woraga nyina kwĩ mũndũ eh, andũ angĩ nĩ moraga ciana nĩ manyita ciana na watuĩria wathiũrũrũka maũndũ macio nĩ ma ũhoro wa andũ arĩa maranyua njohi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rika ritũ anake na nginya airĩtu a rika rĩakwa arĩa twathomaga nao na arĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciara ciana tũkĩreraga thaa ici twĩ bara rĩrĩa tumĩrĩte na kũu na mheshimiwa Kĩrũga ũthiĩte ũkĩruta wĩra waku ũkoraga nyanake na airĩtu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra manyuĩte me handũ kambĩ magĩkwĩrwo macine kĩni kana wagĩthiĩ atĩa magĩtaraga ngari. Ti ũndũ wa gũkenerera nĩ tũrũgamaga na tũkama engage na ti ũndũ wa gũkenerera no nĩ thĩna wĩkuo na wĩkuo bũrũri-inĩ. Nĩ tũronire Kĩrĩnyaga andũ magĩthikwo andũ 10 na kĩndũ athuri na atumia magĩthikwo nĩ ũhoro wa njohi. Wa mbere nĩ ngũcokeria Deputy President ngatho mũno mena mũtumia wake mũtungatĩri tondũ nĩ merutĩire na makaumĩra kũrũa na njohi matarĩ na guoya na mategwĩtigĩra tondũ nĩ ũraiguire Deputy President akĩaria nginya tũkarĩra. Niĩ personally nĩ ndarĩrire mũthuri ũcio akiuga we ainũkaga kwao agakora gũtarĩ mũndũ akakora tũburi akĩaria aragia kuma na ngoro na to kwao ona gwitũ ona kwa acio angĩ nĩ gũkira tũkirĩte kana tũgakorwo tũtirĩ na platform ya gũkĩaria. Koguo ithuĩ Mũrang'a nĩ mambire makĩkanjĩrwo marũa na administration itũ macibũ na ta akwa Kanyenya-inĩ ACC wakwa wa Kanyenya-inĩ na macibũ makwa nĩ mararuta wĩra mwega mũno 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 tondũ nĩo marathiĩ rĩu makĩhingaga irabu icio ciothe iria ciĩ hakuhĩ na thukuru kwambia hau na the excess marũa makanjwo twandĩkĩrwo ma apply rĩngĩ tũngĩona tũngĩcunga biũ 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 gĩtigare kĩmwe hihi na kĩo ndio njega na rĩrĩ ndũkanjũrie ndamenyeire kũ njega nĩ ĩrĩkũ niĩ nĩ njũĩ Tusker. Tarũgamĩrwo Ĩ, hau ti hanini. njega ti njũru. Kwenda kũnja kwĩ njohi njega na njũru. Ĩ. Hei ndagĩka ĩmwe ndenda twambe tũguthũke kũrĩa thingira wa iregi o gwa kahinda kanini tũkorwo tũkĩona.